Umuthi turakũngũĩra thigũkũ ya kũbatithio kwa Mwathani Yesu Kristo. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa mũrathi Isaia 42 kamũhari ka 1 nginya ka 4 ga 6 nginya ka 7. Mwathani aroiga atĩrĩ: ĩno nĩyo ndungata yakwa ĩrĩa heaga hinya, nĩyo thurĩte na nĩyo ĩkengagia ngoro yakwa. Nĩngenaga mũno nĩ ũndũ wayo, nĩndĩmĩhete roho wakwa, nayo nĩĩkamenyithia andũ othe ituĩro rĩakwa. Ndĩgakararania na andũ kana ĩmagũthũkĩre, ningĩ ndĩgathiĩ ĩkĩmaheaga ũhoro yanĩrĩire njĩra-inĩ. Nĩĩgakorwo ĩrĩ horeri mbere ya arĩa matarĩ hinya, na ĩiguĩre arĩa matahotaga gwĩteithia tha. Ndĩgakua ngoro na ndĩgatongorio kinya kĩhoto kĩiyũre thĩ. Nao andũ othe nĩmakaiga mwĩhoko wao thĩinĩ wayo, na mabũrũri ma kũraya marĩikaraga metereire watho wayo. Niĩ Mwathani nĩngwĩtĩte na ngakũhe ũhoti wa kuona atĩ kĩhoto nĩkĩahingio gũkũ thĩ. Nĩngũkũhe hinya ũrĩkanĩre na andũ, ona ũtuĩke ũtheri wa ndũrĩrĩ. Nĩũkahingũra maitho ma arĩa matonaga, arĩa marĩ njera nao ũmohorithie, na arĩa mahingĩirwo kandũrumu ĩrĩ nduma nao ũtũme marekio. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo, na tũkũina ta ũũ: na gĩkeno nĩ ũgataha maĩ ithima-inĩ cia ũhonokio. Mũrungu nĩwe ũhonokio wakwa, na nĩwe ndĩrĩhokaga na ndicoke gwĩtigĩra. Nĩgũkorwo Jahu Jehova nĩwe hinya wakwa, na nĩwe ndĩrĩinagĩra. Nĩwe ũtuĩkĩte ihonokero rĩakwa, na gĩkeno nĩ ũgataha maĩ ithima-inĩ cia ũhonokio. Gathai Jehova, hoyagai mũkĩmũgwetaga rĩĩtwa rĩake. Humbũrĩrai andũ maũndũ marĩekaga, mũkĩmeraga atĩ rĩĩtwa rĩake nĩ itũgĩrie mũno. Mũkĩmeraga atĩ rĩĩtwa rĩake nĩ itũgĩrie mũno. Na gĩkeno nĩ ũgataha maĩ ithima-inĩ cia ũhonokio. Inĩrai Jehova nĩ ũndũ nĩekĩte maũndũ mengumo nene, na mũtũme ũhoro ũcio ũmenywo thĩ yothe. Atĩrĩrĩ, we ũtũũraga Zayuni, anĩrĩra na mũgambo mũnene ũgũthũke mũno. Nĩgũkorwo ũrĩa Mũtheru wa Isiraeli, ũcio ũrĩ thĩinĩ wanyu, nĩ mũnene mũno. Na gĩkeno nĩ ũgataha maĩ ithima-inĩ cia ũhonokio. Na gĩkeno nĩ ũgataha maĩ ithima-inĩ cia ũhonokio.
Githomo kia 2. Guthoma kuma ibuku ria ciiko cia Atumwo 10 kamuhari ka 34 nginya ka 38. Nake Petero agĩkĩambĩrĩria kwaria akiuga atĩrĩ, rĩu nĩ ndamenya na ma atĩ Ngai ndarĩ mũthutũkanio, na thĩinĩ wa rũrĩrĩ ona rũrĩkũ ũrĩa wothe ũmũthathayagia na ageka ũrĩa kwagĩrĩire nĩ amũkagĩrwo nĩwe. Atĩrĩrĩ, nĩ mũĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa atũmire kũrĩ andũ a Isiraeli, agĩkĩmahunjĩria ũhoro ũrĩa mwega wa thayũ ahũthĩrĩte Jesu Kristo, ũrĩa arĩ we mwathani wa andũ othe. Ũhoro ũcio nĩ wahunjirio Judea guothe, wambĩrĩirie Galili, thutha wa Johana kũhunjia ũhoro wa atĩ andũ mabatithio. Nĩ mũĩ ũrĩa Ngai aitĩrĩirie Jesu wa Nazarethi Roho Mũtheru o hamwe na hinya, nake Jesu nĩ athiaga agĩka maũndũ mega na akĩhonagia othe arĩa manyitĩtwo nĩ ngoma, nĩ gũkorwo Ngai arĩ hamwe nake. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Johana akĩona Jesu agĩũka na kũrĩ we, akiuga atĩrĩ, onei gatũrũme ka Ngai karĩa gatũmaga tuoherwo mehia. Aleluya. Guthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mariko 1:7 nginya 11. Johana Mũbatithania ahunjagĩria andũ akĩmeraga atĩrĩ, ũrĩa ũgũka thutha wakwa nĩ mũnene kũrĩ niĩ, na ndiagĩrĩire ona kũinamĩrĩra ndĩmuohore iratũ. Niĩ ndĩmũbatithagia na maĩ, no ũcio akamũbatithagia na Roho Mũtheru. Na rĩrĩ, matukũ manini mathira, Yesu agĩũka oimĩte itũũra-inĩ rĩa Nazareth bũrũri-inĩ wa Galili, akĩbatithio nĩ Johana rũĩ-inĩ rwa Jordan. Nake Yesu oimĩra maĩ-inĩ o ũguo, akĩona igũrũ rĩahingũka, nake Roho agĩikũrũka ahana ta ndutura, agĩikara igũrũ rĩake. Naguo mũgambo ũkiuma igũrũ ũkiuga atĩrĩ, we nĩwe mũrũ wakwa nyendete, nĩngenaga mũno nĩwe. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Thigũkũ ya kũbatithio kwa Yesu Kristo nĩyo ĩtũtirihagĩra mambura ma Christmas. Mesia ũrĩa wamenyithanirio egakenge kũrĩ arĩithi na ogĩa njata nĩ mũraika, nĩ amenyithanirio mũndũ mũgima nĩ Ngai Ithe na ciugo cia mwanya rĩrĩa oigire, we wĩ mũrũ wakwa nyendete, nĩngenaga mũno nĩwe. Nĩ ciugo cia mwanya tondũ ũrĩa Ngai oigire igũrũ rĩa mũriũ, nĩguo oigĩte kũrĩ arĩa othe mamwĩtĩkĩtie. Na thĩinĩ wa Yesu Kristo, Ngai nĩ amenyithanĩtie na mũgambo atĩ ithuĩ arĩa tũbatithĩtio tũrĩ ciana ciake na nĩ akenaga nĩ ithuĩ. Na nĩ ũndũ wa wendo wake, Ngai nĩ atũharĩrĩirie indo ciothe njega, atũnyotore na atũhũnie na wega wake, nĩgetha tũtũũre twĩ rũrĩrĩ rũthure, rũrĩrĩ rwa kĩrĩkanĩro. Tũrogĩtuĩka a gwathĩkĩra maathani ma Ngai, tũmũkenagie, na nĩguo tũkanyuagĩra ithima-inĩ cia ũhonokio tũkenete. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya.
muthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o muthenya o kĩroko rũcinĩ tene no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia